Kau thĩiniĩ. Watuona? Yes. Basi rĩu rĩ, agĩkĩmwĩra gĩkĩ ũguo, tondũ we nĩwe ũrambata, nĩ mũndũ wĩna nginya ngari yake. Agĩkĩmwĩra, tondũ we nĩwe ũrambata rĩ, ĩka ũguo, ĩgera haha ĩ, ũkue kametha keha. Ũkue kametha gaka. Ũtwarĩre ũ? Mathĩ. Ũtwarĩre mũkũrũ. Agĩcagi nĩ weekend ĩno ĩrathirire ya tarĩki ikũmi na cigana, ya tarĩki 1. Ĩĩ, yarĩ tarĩki 1. Yes. 31. 31. Akĩrĩ akĩrĩ Saturday ya mweri 31. Yes. Rĩu rĩ, mwanake agĩkĩgera kwa brother yake na agĩkĩoya kĩndũ gĩtagwo kĩ? Kametha. Kametha. Wanyita? Oya kametha rĩ, na nĩ andũ arĩa gũkũ kwanyu, no ti matikinyaga na kũu kwanyu biũ, no nĩ andũ magĩkĩraga harĩa. Marĩgaga thagana. Ĩĩ, nĩ andũ mathiaga na kũu. Mwanake akĩoya kametha na agĩkĩra kĩ? Ngari-inĩ. Ngari-inĩ. Na agĩkĩra nĩ anake aya matahikanĩtie, no nĩ arĩ ngari. Agĩkĩra brother yake nĩka atĩa? Nĩ akũra. Nĩ akũra. Na agĩkũra. Wanyita? Na agĩka atĩa? Agĩthiĩ. Na agĩthiĩ. Rĩu ira rĩ, mama, ira nĩguo kũrarĩ Monday. Nĩguo ira nĩguo kũrarĩ Monday. Mwanake na githĩ ndagĩkũra Saturday? Sunday na githĩ tiguo akĩagwo nĩ gũgĩcoka? Ũyũ wa brother yake rĩ, gwakinya kĩndũ mathaa-inĩ ma ũtukũ, ta mathaa-inĩ ma thaa 4 rĩ, agĩciria amũhũrĩre, amũrie kana nĩekire atĩa. Nĩ acokire. Nĩ acokire. Akĩigua thimũ ĩ mũte Mũteja. Thimũ ĩ mũteja. Akĩhũrĩra nyina, ũkĩmũria kana karĩ atĩa, wanyita? Mwanake nĩ arokire na nĩ arakinyirie metha. Haya, nyina ĩkĩmwĩra ona tũtimuonete kũndũ kũrĩkũ. Gũkũ. Gũkũ. Aya, na githĩ ũtiambia kũgĩa na wasiwasi? Kwambia kũgĩa na wasiwasi. Mũneani wa metha rĩ, nĩ andũ moaine na andũ aya metagwo kĩrĩa, mama CID. Ĩĩ, aya matirakaga thimũ harĩa ũrĩ. Yes, and they tracked and found that the guy was in somewhere between Keno and yeah, that other place. That they fish. That one. Which one? That ma the River Sagana. Yes. Yes. Yes, he had not even climbed that hill. He refused. Rĩu rĩ, nĩ agĩturakwo. Agĩturakwo rĩ, gwĩtuĩka mũndũ ona arĩ o area kana thimũ yake ĩrĩ o kĩ, ĩrĩ o area, ndathiĩte kũndũ. Wanyita? Haya, makĩmũturaki kĩndũ mathaa-inĩ ma kĩndũ thaa 6, thaa 7-inĩ rĩ, thimũ ĩkĩhingũka. Akĩmũhũrĩra. Amũhũrĩra, akĩona thimũ iria ciũkĩte. Akĩona ona ng'ania witũ nĩ kũgeretie gwĩka atĩa? Kũhũrĩra. Kũhũrĩra. Akĩmwĩra, akĩmũhũrĩra, akĩmwĩra rĩu rĩ, niĩ ona ndinathiĩ kĩ? Gĩcagi. Ndinathiĩ gĩcagi. He tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ tũhĩngĩci Tũhĩngĩcire. Tũhĩngĩcire. That was on Sunday now. He tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ tũhĩngĩcire. Akĩmwĩra nĩ sawa, we okorwo ndũnagĩthiĩ rĩ, we ũkĩmenye ũrĩa ũgwĩka, metha ĩtigĩre nĩ yakinyĩra ũ? Ga mũkũrũ. Nĩ yakinyĩra mũkũrũ. Wanyita? Aya, ũyũ akĩmwĩra ona niĩ ndokĩra rũciũ rĩ, that Monday rĩu, ira rũcinĩ rĩ, kĩrĩa ngeka kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũtwara kĩ? Metha ĩyo. Metha ĩyo. Wanyita? Metha has not been delivered. Yes. And the guy has no, is not yet back to Nairobi. And the guy is back in Nairobi, but the table was taken as collateral damage by a lady he enjoyed. Arahũrĩire mũndũ ũcio, mũhiki ũcio arahũrĩire mũndũ ũkũheaga ũhoro, njĩra atĩrĩrĩ, akũnjĩra atĩrĩrĩ, agũirwo nĩ mũhiki atĩ atũthaithĩte mũno, akĩnjĩra akĩnjĩraga atĩ metha ĩno nĩ ya mũkũrũ wanyu. Ĩĩ, no nake rĩ, Anjĩrĩire 6,000 ikei mbeca icio, okorwo ti ũguo atige metha ĩno gũkũ. Rĩngĩ brother kĩrĩ kĩa ũgeni. The table is somewhere between Keno and And I was- Sagana. Ngũragia kanda ũkamĩũria atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, metha nĩ mũgwĩka atĩ? Acha. Ĩyo rĩu metha ndĩngĩgĩthiĩ gwitũ, by the way. Na my brother ti mũndũ mwega. No rĩu ĩyo metha rĩ, ĩyo rĩu ndũngĩkĩoya, by the way, tondũ rĩu nĩ metha ĩhũthĩkĩte ĩke The collateral damage. Collateral damage ya kĩũndũ kĩngĩ rĩu. Ĩyo tũtingĩtindanĩra nayo, ĩyo ndĩngĩtwarwo kwa mũkũrũ. Ona no ũtwarĩre mamu wanyu And, ĩyo. and he called and they talked with the mother. Yes, when I was there and I could hear. Yes. Mami niĩ mũndũ ũcio. And he was the mother said, kĩu nĩ kĩndũ kĩũru. Ota mũtua. Kĩu nĩ kĩndũ kĩũru. Atũkĩtie mũtua. Ũngĩmũnengera metha atĩa? Ĩyo gatagatĩ ga Keno na harĩa hetagwo Sagana. The table is there. No niĩ no njũrie mũndũ ũrĩa nyitĩire metha ĩyo. Ĩĩ, na tondũ no kwathikĩrĩrie mĩtambo ya Kameme FM. Ĩ biũ. Ĩĩ, na acoka ko tũrahũmũka twĩ hamwe. Rĩu angĩkorwo nĩwe ũroire metha ya mũkũrũ ĩrĩ ta collateral damage. Acoke njarĩrie brother ĩno ya mũthuri ũyũ. Tondũ nĩ ndĩramenya we ndathikĩrĩirie, harĩa angĩ megũkinyĩrwo nĩ ndeto ĩno, mamwĩre nĩ ekĩte ũru. Ĩ, ndekĩte wega. Ũngĩgakinya atĩ mũndũ akũhingũkĩre ngoro. Akwĩre ũrĩa gũthiĩte rĩ. Akwĩre rĩu rĩ, ta imagine my brother, sai mũthiĩ waria ũhoro ũcio kũrĩa mĩtambo-inĩ mani. Ah, ma andũ aya nini by the way mena maũndũ matareka mega. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, rĩu metha nyitaga kĩndũ gĩake, mbũri yake nĩyo anyitaga agathiĩ akahithia nayo. Ũcio nake nĩ mũru, ũcio mũkari. Atĩrĩrĩ. Ũcio aranyita metha. Ĩno nĩ gwathũkire mũno by the way. Eh? Nĩwona taũni icio ta rĩu ũngĩthiĩ kũndũ ta Keno kana kũrĩa kũngĩ ũbataraga tu kũmenya mũndũ ũmwe ũkamũria atĩrĩrĩ, ĩri ĩno no nyone ta marũ oguo tu. Okorwo nĩ mũndũ ũĩ rũthiomi rũu rĩ, ndamenya kĩrĩa woria, ĩri ĩno no nyone ta marũ, kĩndũ kĩa mũthemba ũcio. Akwĩra, ngũhe namba kana ndĩmwĩte? Ĩko we mwĩte nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Sawa. Mũhũrĩre mwĩre oke. Mwĩre oke. Mũgaikara thĩ, mũkambĩrĩria kwaria. Akaheo kĩrĩa araheo. Mũkaiguithanĩria. Agagĩkwĩra rĩu rĩ, ona tũtigũtinda tũgĩetha nyũmba ĩ. Tondũ gwakwa njikaraga o gũkũ. Njikaraga o gũkũ na njikaraga ndĩ wika. Na tondũ we wĩ hiti ĩrĩa njũru biũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ rĩ, ĩngĩrĩa nginya mwana rĩ. Ũkaiga niĩ kwanja nyendaga ũguo. Na niĩ maĩ kwa andũ othe makoragwo mahana tawe. Niĩ maĩ mũtũrĩre wakwa ũngĩkoragwo wĩ sawa mũno. Ũhoro wa ũthiaga na gũkũ andũ makĩoyaga nyũmba ndũkoragwo wĩ mwega. Andũ mateaga mbeca nyingĩ mũno. And the guy had no money. And they took it through the throat. Yes. Agĩhinda to go home. Arakorwo nake anyitĩtwo nake mwenyewe arĩa ũkoratero. Rĩu rĩ, mwanake nĩ mũrekererie. Metha nĩyo. Ĩ metha nĩ aracuririe metha, kametha kega we. Ndaigua ũrĩa akĩnjĩra akagũrĩte 16,000. 16,000. Nĩ karĩkĩtie kũnyitwo mateka. Nĩ ũndũ wa ciringi 6,000. Nĩ ũndũ wa ciringi. Weranĩire ikĩaga. And the guy came back yesterday morning. No table, no going home, no seeing the mother. And the guy ona matingĩamenyire tiga nĩ mũtumia ũcio. Mũtumia ũcio nĩ waigire atĩrĩrĩ, tondũ eventually rĩu inegene rĩokĩrĩra makĩaria ũhoro wa metha, akĩmwĩra metha ndigũtiga kĩrĩa ngwĩka rĩ, reke ngwĩtĩrie mbia. Wanyita? Yes. Akĩmwĩra ĩka ũguo ĩ, nyita thimũ ĩno ĩno, ũyũ nĩ my brother. Mwĩhũrĩre. Mũhũrĩre. Mwĩre. Ũmwĩre agũikĩrie mbia. We atĩrĩrĩ, ndaheo thimũ ĩyo nĩ your brother twĩ nake haha ĩ. Njĩtagwo Mĩrĩani. Njĩtagwo Mĩrĩani na by the way reke ngwĩre mwĩna brother mũru mũno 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 mũno. Ũnjikĩrie mbeca icio thimũ-inĩ yakwa kana ũmũikĩrie njikĩrie oro rĩu. Akorwo ti ũguo nginya gũkũ ndaraima. Wewe ta mũnengere thimũ. Kamwĩta. Kama. Karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere? Ĩ ah we rĩu ndũkĩo maũndũ marĩa niĩ ngĩinũka ũguo ngĩũka ngĩgera ha mũrata ũngĩ wakwa haha. Akĩambĩrĩria rĩu arauga atĩ ndĩna thirĩ wake wa 6,000. Rĩu aranyita metha ĩrĩa ya ĩrĩa ndeinũkagĩria mũkũrũ. Na we ngari yaku ĩna maguta? Ngari ĩna maguta, kĩrĩ haha nja, ngari ĩna maguta. Ndũgĩcoke. Wona nĩguo ngwĩka, rũgĩikie nĩgetha ngĩrute metha, rũikie 6,000 ndĩmũnengere nĩgetha ndute metha, we ndacoka Nairobi tũtikũbangana. Tiga metha ĩyo kũu. Metha ĩyo mĩtige kũu. Ĩyo tũtingĩcabĩrwo irio twakinya kũrĩa gĩcagi. Metha ĩyo nĩ defiled. Mĩtige kũu. Reke amĩige, gaikare nayo. Mũhe. Oi Ngai. Aya. Aya nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ, niĩ ngetwo Man Saimo. Niĩ na ningĩ twakata tũkĩhũmũka. Nĩ thaa 10 nĩ yahĩtũkire.